Mamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere Gai hede shiade. Oh, hallelujah. Thank you so much. Oshieta go Esther Modoni Muteti. Rebarwaga muno atekumo kiambireria wewe tagwo Gai. Ona iyo, ona ira, ona omothe tene na tene ugutura we Gai. Rebarwaga muno tukianjereria tafarira ya gucanjamuka muthenya wa omothe. Muthenya wa Tuesday the 6th of April 2021. Gwaka meme ciandite wega thainya na ndagika 26. Ndiuru kana ngokwira karibu kana njeterera wambe unjire karibu nigetha tutwarane nginya riria ciri handa thaa 7. Gacokeria Ngai ngatho ni undu wa kunginyaniria muthenya wa umuthi ni undu wa kumenyerera ciumia ici itakoretwo ndi guku ngikaya ngirihura ni thengio Ngai na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kumenyerera muthikiriria wakwa muthikiriria wa kameme kayo ka muingi shabeki wakwa urithikagiriria kameme canjamuka Kenya na kurea na Kenya na ni undu woguo Ngai agutura Ngai nginya umuthi tene na tene. Karibu sana miss wewe sana penda wewe sana na niye jetagwo muthoni wake Rumba. Good morning. No arekia bururu Kekera kuleria ndugajoka no arekia bururu orarera nikurakara medacoka kana orarera ni undu thukwendaga njoke no arekia bururu guthiruka oracia ukora njekete atia ugeci oracia ukora njekete ojete uirete kira good morning. Good morning. Utoraga kodokia bio mire. Na akagwara igatomire. Niguo weke ate arerire wa mire. Baba manie gomise tegenda guthira ta bomb. Ma Dia ikuona uria umize. Mire tukoko. Nieke ngwire ngehika ndirahikuka nigetha we na macambeki mukene Mundu wa gukuhikia twaku renda kwita Ogathio ora ndungina kumenyaga theka hana atia anako kana atia wona kumira rauma okere goko na muzima na niguo murare top uratoigua ona ndirakeigua nginya riu ikarete uguo ndungicenjia miario urationia na campaign iranjireirie campaign ciake campaign #muzima akae canjamuka okorwo ndina nyenje hivi theini ndacoka okorwo ndina kuhiana atia we na nduikaga wega acio mieri 3 na ciumia 3 teciumia 3 urikio ukiria kiratuma one ta ndaikara ri we wambire ugithi ciumia 2 Ogioka ngikunyita ogeni on a Monday on the 15th ayere ndaikara of March kuma unani Tuesday ri Tuesday ri ngihika ukianjia kwirihiria Tuesday gura kura ndo mena thina sheikara wiki 2 ndaigare kenyongerere imwe acha ndirigite njongerere 2 ndigwa we macambekiete maraiga ona me top muno na mzima ndaigare kenjo Avis ohiana ate chambe kira uga arari top na muzima ri ndathikagiriria guku ocio no anga handu angi athikagiriria ndirakirwo atere gutiro irongi ocio ndere murari top ndigo ciana athikagiriria muzima ra gutwarithiria atia muzima twari nake muthiete atia Taria ndeto ya ikurehire wira wanjiririe ndureka wira wanjiririe we
Karibu mzee. Karibu mzee. Thank you. No, karibisha. Toshafora ndio kukaribisha kama mimi. Karibu sana top kwa na ate. Wewe ndio mani. Yego misete tabo. Kagwere. Eko misi modhikereria. Much welcome. Thank you. Feel at home. Thank you. And warmth. Where I was away. You were good? Yes, now. Problems here. Pa. Muzima pa. Don't come here. Problems. Eating excess. Muzima. I can't. But God is good. God is faithful all the time. And all the time God is good. Ngai ni akomenyereire. Ni amenyereire. Ona kuhingitwo gugakanyirwo. No draini ya gutuma. Na githe tutiraini ya gutu. Na tuthi na mbere na kwimenyerera. Na guthi na mbere na kuhoya Ngai. Na ni gukwagira kuri aria metikiti. Riu ni ndiramenya ni gukwagira ni ngucokereria toro ni njitikitie. Otherwise mathina maria wonete riu ni mariko kuma twatigana. Nie mathina tiga kuhika na kuhia moko ngiruga ri. Utire thina ngeni nyonete actually. Ndiga kuhenania. Onaki. Kaura hoyagira nyone thina. Ni ria ndo iria nguhuragira thimu. Ngaigua no amia ni kugweta. Kora ndo mawiciragia ni gukorora ndirakorora aca Ngai ni amenyereire. Ndire handu. Ndire ci kana sha no ko igoro umwiri ni warega koro ni renda kuroka no mwiri ni warega biu kuratuikaga we muhiku kokeigua na kaigua ngimaiga ati ni uroigire ni ndagie ciana riu ni ikirie mahuti ma githaka to riu ngugika ati na ndikiongithie ucio ni wira wa muzima tigo ndirakwira ati wina ciana atangani no hikire ngaruigua atiriri ona korwo no ciana ri na nie ndi professor ri na ndi professor ri kairira ng'ong'o atika utarari ona ng'ong'o ona ng'ong'o ni nguri ona kurerera kairira ikarire hone kwanja wakuri ikarira ona ituka to wega adore kanuone kio kemata getha karie ucio ni ndio tona itangindisha uhororora ni stressaga ni muthikiriria riu ingigua ati no atuike ati ni araigua ati comfortable na muzima ndaigua ni ngurwara riu ni ndasho tondu muzima no atume obutwo ni kuonage gutire wera ndutaga gutiro ndwikaga ni no riu aragutwarithirie atia arariku atumia ni macokire ona gutiri uri wacoka uturaga nao Majangwa ni akire muthenya wa Good Friday na haya tena muno haya Ngai ne Ngai na nie ni ndokaga wira ni murare guku na ka DJ karia gokaga Friday gakagwata ka DJ karia kanyu ategaitu ka DJ kagucacamuka ni Chris urero DJ Kariz ni urero ugu ni wagethikagereria ndirarita macambeki tago DJ Kariz akaiga igua cio na ka DJ karia gakamenya niguo maugaga tago DJ Kariz rau niere yaumire kuria tene hindi yo muthenya wa Friday ngeigua okinya gukuigua Majangwa ni akate ni akinya mucii Juga ne hega atakire thina Juga ne hega kiuga ne hega mundu ni akete mundu ni igua ni agucoka ri ni acoke mundu arora kuria kurura acoka kigwa gone gwake agigicoka ona tauma uko ndathire thiete ihenya straight kuona madam gikorwo riri wake ni aroire agirete indo nyo irio ahorokire thufuria inya kamata cieri haya riu ndatigirwo na turia twakiria turia mutigetigane nyo irio mutigetigane na riu mwatigana mutigacambanie mutigane na mutigane biu eni na aciari acigithirie hau handu kambi koguo ni ndiramutaima tondu ndahotire gukua nigetha munegotiate niguo oke uga atiri tondu nie he thufuria ndirarika thufuria arita twahetwo ikiheo kio hiki riu no nginya ike atia thufuria no nginya coke ino ya muci iyo ni ya muci kenge ngurite ni agithina ki no iyo ni ya muci sasa wa riu agukorwo agiukari na nje mutaime koguo ni uramutaima
koguo imera ndogaikare Nairobi tondu na nikuhinge koguo na orakira na marua no advice gotire na oru na ni ukiraire wega ndikiraire wega arahuka wega njarahukire wega muno Ngai ni mwihokeku no wona kamoira njarahukite uguo ri wetoro ndaigua kendo maikomi kenda cio tuko Ngai na makaweka ndori toro nie ndaimirwo na hindi ona titoru tigikoma itangikoma no korora itura riu tondu riu tiga Ngai ya matuine we ni we hakuhi no nginya ungikorwo wioni riu Ngai ni ta tura communicate ro mwena uyu tone nie ndi waigua mburi ciania nie ndaigua mburi ciania my goodness ndaigua yathietie yurite na komu na mburi ni cia keri ndangimenya no we ni waigua nie ndakaigua wega naigua mburi na komu bas nie ndacuthiriria ndona ekururetio guo ekururetio ni riri kinya nikira kuriria hiti no gikahunyuka ena hunyu gukimukira hiti kariti naeni ekururetio guo ekururetio yathie ekururetio maguru membe na mutu kiume ume na nyumira ne ndutira mutu wa dirisa ine no ta nyumete mutu no na wija na mutu neguo mundu yakururio guo tina haria gathaka ine ndauga we wacha dirisa ine turetie maguru rere ure iguru ndauga wacha ri kinyamu kiu ri kiamba kiarekia mburi kiarekia mburi ri yoka gecuthiria nu ranegena takambia gatirisa kigwa kino kire nyina ndakira reke njoke haiya ndehumbira to njugira mburi ino ri no muoyo hota kuma ukore ndingi hena nyamu ingi ci ukorona ni njogu kana nginya muruthi kai kana muruthi wacoka merengitini oe kahikogi ndeigua haya mburi yagamba yatuikana ndamenya yatuikana gwakia niguo njiriria akomwa atiri we ndamenya mburi yaku ndiri guku na ninyo ni uguo na maitho gikururio na mutingeigua na tikura kurauga twarwa na haria gathaka-ini na nema mburi tiga mahungu na mutu ucio gutigarite ithoretwo guthorwo riu ni mumenyire niki tutinamenya niki uguthire atia riu tuuga atiri ona kihia ri mwene ni otaga mutu o ni tutherukie ndigakĩhũre tukauga nĩ twahutirie kanyamu no ũtherũkio mũtigekie mwaki mahiga matatũ hau ihe cia komũ cia ũrigarigo watuĩka ndamera mũtwe ũgĩtherũkio no endaga gwatio karingo ũguo nĩguo ume thubu wega gĩthiĩ kũringa mũtwe na kanyundo ũguo rĩ kau gatũra muoyo gakua kamũndũ ka ngathĩti keihũrĩtie gatherũ hĩndĩ ĩyo karoka manyitanĩte na mũtumia wake ũguo wewe na ndatigĩire ahiana haha ona no suspected still suspected no aratanya kena ngathĩti kangona na ngathĩti haiya ũmũthĩ kĩrĩ Jumatatũ haiya ũmũthĩ nĩ Jumaine ira gatinoneka gatirarĩ kuo thikũ anga gatirakoragwo kuo maingĩ ona kwende karakoragwo na kwende ona karakoragwo kena ngathĩti na nĩ ndĩmĩthomire muzima akanyima chance ya kuga ũrĩa kaugire oya ngathĩti muzima ndai na batara muthikĩrĩria oya ngathĩti niĩ ndakihuria ngathĩti yathũnũ wathiĩ oya ndauga haha rĩ gũthoma ha mbere na ha thutha nĩguo thithite nĩ ũndũ wa mathaa ona gũtirĩ na time handĩkĩtwo harĩa mbere wega mũno we ngomongo haiya ngomongo tũgũkũmiria ma haiya no tuonagio gũkũ haiya kamũndũ ge pĩrĩpĩrĩ ũthaya getagwo ngomongo rĩ kũmakio nĩ director a macani Nikarenga karaiya gathiĩ kuga nĩ maraiya macani atĩ kũrĩa tũnĩ director a KTDA mathiĩ kũrĩa nĩguo mbeca ciũke kwa mũrĩmi nĩo mararenga ngomongo nĩ karamenyeka niko karamathitanga rĩu ngomongo nĩ karathamire ũthaya gũtirĩ handũ hega nona icio ndarĩ reke tũgĩcione no cirĩ hũ no hirĩ no irũhũhita kana ihũcũke kana ha thutha wathiĩ na thutha kaba kĩheke muoyo haiya gũkĩra mwanake ũhurũkĩte haiya athuri amwe rĩ kũregana na irua rĩa ihĩ ciĩkwo atĩa
Arayani. Mekwa rĩu. Arayani rĩ. Yeah. Mecirie. Ukahorera haria athuri mageciria. Mecirie. Haria athuri. Ati uhe nduratura. Timorimo magete. Ewe thio kenjeraga uria gutura. Ni horo ndikire nacio. Ndirari nduma-ini. Ndiramenya uria guthiaga. We ndungiramenyanirie maundu. Riu hatwako. Utoire uo ikarete uko. Ni uo freelance. Kora iratu rangi. Kiko kainini kirandituhire ona kabare mahota guikara. Kari we ndungi. Tombe tuikarange uguo. Uria ngui ri. Na ndakuria atiriri. Guthukirio. Oe nie ni ngui. Guthukirio. Ona kamuira uthukiirio. Haku ni ngui. Ndungihota kuiga muthuri. No riu wi. Ni ngirageririe. Tondu wa mbere ri. Haranjirie thina. Githaa giaku gia kuinuka. Riu ni kuhinge. Muthuri ainukaga. Akere kuhinge. Ndui nayo na ni uri fujo nginya gwithiga. Ni kuhinge. No ri ndirare naguo. Ni kuhinge nginya thaa igiri. Video karia kaikirio ni kare nyamu. Atothokiirie micii muno. Ka video karia kaikirio ni kare ni. Okay. Ndui kwanza ru ugikorwo we na guku nyunjuri. Gakarera Samido. Atothokitie. Heka video niko garatomire gwaku kuharagana. Eni. No we ni kuhika kuhithwo. Kuhika ateke au kweri guthi haria mbere. Tukamba kuhithwo guo. Nigetha riu kuria ku balance wo kwagire. Gaka riu turona ona ithuĩ no guo tukurecord video turekere. Tari impunity. Murekererie. Ta imagine. Riu gaka koetwo ni Karen Nyamuri. Niko kiri. Ukarathukie micii riu. Ya polygamous families. Tondu Karen Nyamu arera Samido atia. Ndikandikiriirie wega i. Athohe soda. Marari atia. Ndigwete no nie ni ndirerirwo guo. Nie ndaiga atiriri. Kaba macambiki makwa ni. Kendute wira rehe soda wa Coke. Tondu uyo ni andu arauga atiriri. Enda soda. Uyu gwitwo ukarigwo ka na ni ma andu acio eri matiri na mutwe mwega uria Samido inaga ri. Uyu ni he kundu maragwetanga mutwe mwega. Ndari angana mutwe mwega. Tiriri. Tondu mutwe ti waku ri. Reke ciume nao. No kai he mundu ni matai na mutwe mwega. Uyu wa kurekereria. Ta imagine korwo ni thoguo. Ona ndirauga atiriri. Korwo ni thoguo. Tondu wa baba makirio guku na tutikiwe kuria magitindaga. Mwana wa Samido na ni mugima ri. Haria riri. Angiona riu mbica teo. Makosha mbaya sana. Makosha. Na ari korwo ona Karen Nyamu uyu ri. Are kire giko kiu mundu mutungatungu. Riu Samido ekuhinja hangi egutiga. Na ari korwo niwe wa mbere guciara na muthuri wene. Anyway, so Coke. Haha guciara na muthuri wene urenda kuga atia. Omothe ndikwenda bara, omothe ndirenda kuruta wira. Omothe ndi mono. Ona uyu no wira. Tondu wenda tuwe mundu mugi muno. Yes. He githuruo rikiinirwo ni kamande wa. Githuruo rikiho kiega muno. No githuruo rikiu ri. Yes. Uthambagiria bafu. Yes. Riu no igua uhoro wa Karen ni wathira. Gatonya turaga ku. Gatonya ri guko. Ikie Ngai Pastor Ben. Pastor Ben wake kwenda na mathina. Maki. Ni drama etana thi wega ya kanitha. No kurare na Easter. Na ndio hapa muthikiriria rakire na Easter njega. Ngai aratukuira ni undu wa mehia maitu. Turoherwo na arariuka nginya ngoro-ini yakwa na nenjwe nginya yaku na muthikiriria. Niguo. Kai kanitha kurathire ate APCA. No amenya gutirathia go kanitha. Arahunja online. Riu ahunjagiria riu mahunjo mothe marari online. Niki kitanathie na mbere na niguo Ngai akoragwo top na kuhunjia. Akihunjia online ri. Online ndukoragwo ukiona mundu arahunjiria. Na hetu message twambataga. Riu nduramuona. Andu magaikia maundu. Ndaka bahunjiria mundu rona tondu gutiri undu angiuga. No kuhunjia online ri. Ugaikirio maundu. Ukarumwo ĩ. Mutungatĩri. Kai. Hai. Kagothite atia.
Koguo ndware umana na mastress ma online ne musima na kengei na Savido na niko hunjia urahunjia ukarigwa atiriri iko ti kuhunjia urahunjia ri mundu na twa gwetha na banga we hara kigongona-ini urahunjiria andu online kairate managa raiga gate hindi yo kengei witu auga atiriri ni hindi ya iriukiro kahinda gaka gagaturumeri kengei witu nene ndemuthikagiriria no riu wiki icio itanahota kuthikiriria Sunday unjirie wega muno aiga atia kahinda gaka gagaturumeri gaturumeni ma ni kahurukite ni kahurukite na gaturume uguo kahurukite gakuite ni agucoka ariuke niguo na ariuka ri ariuke ngoro-ini cianyu yes amen tumudu tukandika aborore gwaku uyo gutuhunjiria tondu gwake gwikite hatiri undu gwikite no andu ni mararumana aiya aborore gwaku no ambete kurunga nake akahunjia aria akaiga atia nake akauga atiriri makimutwira mata makimwikira thumbi ya meigua makimutheca na itimu na ndora mashabiki maramuruma ri ni mashabiki oi airi ni roko na ngura wathika akaiga atia makimutwira mata makimutwira mata uguo ri akona kabica goka kabica goka pa arahunjia riu ni magerio utiagaga uguo ni magerio akauga atiriri gitiribo giki turakwirwo ni muhono turaga winyerekia turaga winyerekia turakwirwo ni ngwenda o mundu na ihinda riake ongo wina ciana cia family yaku mukahoyaga mwi hamwe we wina ciana mucii amen akiri wega muthuri waku nie ngahoya na Adrian uria nake wina muthuri mutumia urathimitwo ni muthuri na mena ciana riu tutirahoya ithuĩ tuhiana uguo tondu niturimire hiko-ini mukahoera family cianyu ona gutirathio kanitha-ini muhoere micii yanyu akona gaikio ka SMS SMS kagoka everybody ukakande kwa uguo gatikire haria uguo ui ndungata ya Ngai wĩyũmĩrĩrie baba witũ niĩ Ngai nĩ my big brother my colleague and my friend I love you so much brother wĩyũmĩrĩrie wakairĩtu akahunjia kana kandikitwo kaundu kandikitwo waku ni hoeire ndegũtiga kũhunjia ni reke ngwire gutire mundu wiraho kana mundu wititwo ta Pastor Ben akaiga atia ore gugathie kana ki agakinya mahoya-ini akauga nitwe ka mbere yaku mwathani twenyihitie ta thanda ya ugimbi tukohera andu othe maguko muhuro wa riuga niguo ni tui kwina kinguki gia COVID-19 giki kinine biu baba baba cotheriria uria ndiragio ni hana ta ndungata yaku ni andu na ndiragio ni kunyiha baba cotheriria gitumi baba noe waugire ati muti utari matunda nduikagirio mahiga ni ihe ndiragio ni undu wa matunda makwa niguo baba cotheriria urore o mundu uhutie mundu o rita riake na turathime family citu baba cotheriria family yakwa ona wamirathime no mirugamie uguo irugamite kabica kagoka
Agare kwagire maundu maingi muno. Aikia kabisa. Aikarangite ocio aikia kabisa ri. Aikia kange ka. Agacoka akandika. Nino kana nino. Pastor Badi ndagera rama. Akauga mohere. Mohere. Ithuothe riu turi ahe. Mati uria mareka. Riu ni turai na Easter Monday ya. Ithuothe turi ahe. Ithuothe na mundu no mundu. Riu tuthi na mbere na kwendana. Na kuri ona wacambio. Kana weko atia. Ona wacambio. Ndugateraini. Uguo ni gwingira mundu wothe uracambio. Woronagira ku? Kana urari online? Ndaikagia tumo uguo gugikio. Na wagaikia. Akihunjia. Akaiga atia? Akihunjia uguo ngamwira ni hau. Araiga ni hau. Hagaikio kiugo kenge ngamwira kumirira. Kiugo kenge ikio ri. Oh my goodness. Uguo ni ukurengwo handu ni gigutihia. Ngamwira hau kumirira. Kumirira baba. Ero itu. Gakumirira. Tuturaio ni kuyumete gukiuga atia? Ni na ngai akakora kire na maundu ya Pastor Ben matuko maingi. Ini na heane pole riri. Na utungata wake othe. Oro. Ona kire ikio. Wagujini ariki. Ona kene arikio. Nikukwega. Wagujini oketa akiuga ni kuhoya. Evangelist geithe kama mimi tu. Evangelist. No my colleagues nete mamisite mundo tutirona na no ni twendanite. Akiuga ni tuoka mbere yaku mwathani tucothererie. Ekwegagira kiroho. Tuoka mbere yaku mwathani tucothererie. Tuoka twenyihetie no rama mabatara maitu papa. Halibali sabrika haribari super haribari. Akiona ka message. Stress. Wale tuna ma stress. Akiurio kawe mwaria na ne thiomi ararie na hiyo. Stress kwena stress. Evangelist. Evangelist gaitheka nawe he hinya evangelist. Atungatari kwaja atungatari monaga maundu. Atungatari othe ne mageithike. Fathers aitu mageithike. Turathi na mbere na kuhoya ithe tiguo. Ona ria githiete. Father George wa Lady of Rosary Catholic Church. Father wa Mugunda no muthe mena mathiko ma baba wa mukuru kuria Gatundu. Patrick Duati family yo tukamahe pole sana. Nigukwira ritwo ro riu. Ona Pastor Sir James kwende ni ahunjagia akiona tondu hatire kirikanio hakuhiri. Pastor Sir James ahuthire thimu. Akihingura. Mathaa 12 kama hari negeta ndatu. Oh my. Athomete uguo ndika message goka hari iguru gagacuthiriria. Pop getagwo show go pop message. Akinengera pastor riri. Akinengera pastor. Ndio kuria kwa Pastor Bishop JJ. Akinengera baba tugatiri magerio akinengera Pastor Buru amuthomere ndo kaigio na mutungatiri athoma akona akinengera athomere ta thomera kiugo kiu nigetha kanjie go charge na nitondete atungatiri othe akiona madamu andikite hau na ni mushirika ndi kana mushirika kana mari ku kiona andikite uri Pastor Buru ri akirekia thimu akira pastor andikitwo tondu agethi guthoma ohere athi kuthoma hau mathayo ri akiona ka message kandikitwo sweet day na nda yaku monaga magerio iguru ria maundu mothe ri agire gutikire ngai iguru maundu mothe kwi ngai makirite oguo ukagua matiraria kamuthugu guikara guikarite kamuthungu kangiri karoya kamera gaka kageraga iguru kamera gaka kageraga iguru ona kamera kageraga iguru uguo etagwo drone one karia koyaga video kau kakoya video guo aragaki uguo akimenya kuria hesimu amari karathi kwa Dr. William kararora Dr. William arakona haya arathitangana arakera we
my friend, toka hapo. Araka ikaingata. Haiya. Kana kamuthugu kau karagithitangirwo. Haiya muthungu. Ĩni. Tokarathi agicuthagia mĩciĩ kwene. Karacoka muthenya ũngĩ karathi kwa atuori, karacũthĩrĩria. Haiya. Karacũthĩrĩria. Oh my. Ecimu ana Ngai amarathime. Haiya koguo marĩ okuo. Makuo. Atohene pole kũrĩa Kĩamba. Kũrĩa Kĩamba. Mũcimu ũcio nake ahurũkie ũhoro. Kwĩna maũndũ maingĩ no kwĩhoka Ngai. Na kamũthũngũ kau nĩ gatũrĩku. Tondũ kanyamũ gaka rĩ, ka drone kau rĩ, kathi gacũthĩrĩria babu gatirica-inĩ. Na kĩoro harĩa igagwo ndawa cia kĩoro. Karathiĩte kwa Omanga. Gacũthi babu. Kũu togĩbi. Gũtirĩ mũndũ. Karathiĩ atarĩ kĩrũhuho gathi na kamwena. Kwa macukuru. Karathi kwa macukuru gũtirĩ gĩa gũcũthĩrĩria. Kamũthũngũ kananu mũno kau. Gathaia atũraga kũ? Niĩ mũndũ ũrĩa ũmakĩtie nĩ Gathaia. Yani sure ona ndangĩhũrĩra kũigua kũrĩa ndĩ. Ndarĩ akũria kũrĩa wathire. Aca. Na nĩguo atuaga atĩ nĩ best. Fake friends, fake. Gathaia fake. Ni ekire mũndũ very fake. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ. Ũcio nĩ fake. Weteire mũndũ ta ũcio nĩ akona mũtumia. Ta imagine. Ndangĩona ona ndangĩhũrĩra thimũ. Ndangĩona. No kata marĩ okuo na Saimo. Acio ndiũĩ. Kata. Kata na Mansaimo. O arĩa mokaga kĩrĩa hwaĩ-inĩ. Ni humuka. Acio mekuo. Ni makaga rĩrĩa okuo. Matu, ndwari ũhoro wa andũ. Kata na Mansaimo mechonjo. Gathuki arĩ okuo. Gathuki. Gathuki. Kationekaga no karĩ okuo. Wahianyo. Wahianyo. Wahianyo okaga. No ndona mbere ndarahota gwĩka andũ gatondũ ndarĩ na ciana. Ngoni matirĩ na stress. Ngori nĩu matirĩ na stress. Ngoni rĩu esawa. Koguo gũkũ stress tũrũgamĩrĩirwo nĩ no. O Pastor Ben no ragio. Ũcio nĩ mwega tondũ nĩ akũhoya. Ũcio nĩ akũhoya. Na stress nĩ megũthira no thikũ 2-3. Andũ mahorere. No mwaura wa Wanjikũ. Mwaura wa Wanjikũ na Njogu na George. Mwaura wa Wanjikũ mashati arekĩra mashati mangĩ. Haiya mamata. Eni. Haiya. Ta kĩngĩ kĩragwo nĩ raũ kĩirũ. Gĩcati gĩkĩragwo nĩ raũ kĩirũ. Na raũ nĩ ahonire. Atigire atakũigua wega. Iyo athimũrire merĩ. Iyo koguo nĩ aroka wega. Tondũ mbere athimũraga o ithaa mathimũra ta 20 maita. No nĩ aiguire wega. Rĩu nĩ mwega. Ona marakĩoanĩte narĩa. Na mwana. Ni gũkũgũrũra gũkũ Nairobi. Magũrũ. Haiya. Kuona ũrĩa kũhana. Marorũra. Ndio makĩrũra ũguo nake ũrĩa haha thutha. Akĩgeria kuga kamwe gakuhĩrĩria kĩbico. Kamwe gakuhĩrĩria. Anene. Haiya. Kamwe gakuhĩrĩria nene. Ũkĩrĩ kwega. Marorũra magũrũ, maranogora magũrũ. Ũkĩrĩ kwega. Anene gũrĩa rũgongo marĩ okuo kana ndwambataga. Anene. Gũkũ rũgongo. Kau ndingĩthiĩ. Gatirĩ bata tondũ ndũrĩ na wĩra ũraruta kũu na ndirũtha ũroya. Natirũtha ndĩrathiĩ gũkĩoya. Kau ndingĩthiĩ. Haiya. No ngaru ya junior. Ngoni. Ngoni. Arĩ okuo. Ngoni wa Thũita. Ngoni ekuo. Na nĩ njũĩ kana no karonga. Mwana wake rĩ. Ona Ngoni arutĩte makai. Haiya. Rĩu nĩ thubu harĩa wa mũciĩ-inĩ. Ona no ciria nĩ ũrahiũhĩrio.